Undu mwega ni atiriri thukuru ici hihinyanite muno na hena thukuru ikoragwo na ciana nyingi taru guku Thika thukuru citu ukoraga thukuru imwe ina andu ina ciana 1,500 2,800 no nyende kuga atiriri reke turore muno thiini wa macukuru maya tutigetikirie ciana ici coke hindi imwe ciothe tondu witikie coka hindi imwe ciothe gutire mwana uyu ri ndungi expect mwana wa standard 2 ekire mask nekira mask egwikira ithaa rimwe acoke amirute mathaa mangi matano ogwo tuge atiriri ogwo ndauga ri reke kuma ku ministry level ciana itigetikirio kuhingura cukuru ciana ciothe reke tuhingure irathi iria turamenya tungihingura tarau standard 8 7 6 na 5 ni turamenya ciana icio ciaingira ciika occupy irathi ciothe cia kuma standard 1 na ni kugia na the proper spacing ogwo njuge atiriri ciana ihingure in phases ciana itikahingure ciothe ciana ihingure na phase 3 cia kuma kirathi gia gatano kinya gia kanana no ciambe ihingure tucoke tumbe ringi gia gatano kinya ringi gia keri na riu kiki gia guthie nathi tuguthie tumenyete maundu maya turairwo tumenye uria tuikarane na covid ino ni njira mwe yakwa ta guikarania na covid na no njuge atiriri macukuru maingi ri ni wega muno agikorwo thukuru ndigukorwo na source ya mai thukuru ya bege na source ya mai kugie na handu ha kwithambira ni turiga kuheana matangi 12 hari cukuru 12 no menye bado guku Thika tuina thukuru imwe thukuru 56 ogwo bado turi na shortfall ya thukuru nyingi muno ogwo thirikari iraheanire mbeca cia guthondeka deski no menye no nyende muno thukuru thirikari icirie uria ingiamba iheane mbeca cia guthondeka matangi kana iheane matangi momene o uria thirikari kuona kwagiriire niguo ciana igicoka thukuru ikorwo na handu cingiogera moko. Njitagwo Pastor Winnie Njeri wa Gitonga. Ni ndita muciari no ngene muno mwana wakwa agicoka cukuru. No riu ni kuri na maundu maigana ona ingitigira. Wa mbere no nditigire atiriri mwana uyu ri ni ndiramugitagira muno. Tugethamba moko wega, uhoro wa social distancing ni oi na maundu maria mothe magiirwo ni gwikwo nigetha ndakarware. No riu twatuika ni athie thukuru ri ni kuri na ciana ringi itarari no uhoro wa kwimenyerera itirari na thina ringi ni iraceraga kundu gutiganite na otoria tuwi murimu uyu ni uri na symptoms ciihithite itaroneka na riu ciana ici ri ciathie thukuru ciatukana ri mwana uyu ndeguthie ndehere murimu ni no njigwe ndina guoya ingenda kwambe kugathikwo mibango miega kugie na mibango miega arimu mathomithio wega aciari na ithuĩ tuthomithio ciana nacio ithomithio kahora kahora na cingirio kahora kahora gutigakorwo na ihenya ria gucoka ni tondu kaba kwigitirira gukira kwambia kuhonia mathina mokite thutha-ini. Mwana wakwa tondu ni njui ni endete thukuru ri onake no ende muno guthoma na gucoka thukuru no hakorwo hari na thina munene kungikorwo ati mwana uyu no athie athome na ahituke kigerio giake wega no akorwo ni agia na murimu ni tondu riu angigia na murimu riu ona thina ungikorwo wi muingi ona gikeno kiria gia kuhatuka kigerio kiu ona gitingioneka kwoguo ona kaba agaikarite mucie ateguthoma gukira riu ningi athie agie na iyo acoke oke ari murwaru. Ritwa riakwa njitagwo Riandiko kuma Rimuru ni kuri cucu ciakwa ci cukuru to ni mwenyewe ndina mwana wa cukuru no ni ndina tucucu tunjitaga cucu turacoka cukuru. Kiuria giakwa kiroka atiriri murimu uyu tondu tutinarwo ni muthiru ri maracoka na mucokere uriku na to ni maracoka ri na social distance ni moe me mucie ati ni magirwo gukorwo mategũkuhanĩrĩria ri na irathi cina ciana nyingĩ ri marathi meheranirio aria megutigara meguthie ku ni hoya kwa ni atiriri o uguo mabangĩirwo macoka Januari tondu ciana ni ciũĩ iracoka Januari ri kagutangie na mubango mwega merwo atiriri murimu ri ni munyihu ciana ciathie cukuru no iricenjanagia mask no iricenjanagia gaka akera gaka he murimu wambe othimwo menyeke atiriri wi degree iriku wi graph iriku ciana-ini ni aciana cio tigathie kugwatania